thutha wa igoti guteaniria cira urahanditwo. Ni miaraho ya tariki 22 tugakihoka ati muthenya waku ni uthiete na mbere na gutamburuka toria ukirire na watanya na tugakihoka ati no rathi na mbere na gukenerera tabarira iria turathi na mbere gukurehera guku kwa Inoro TV. Ndi haha ngurehere mohoro ma Inoro miaraho, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Na tukiambiriria, Minister Munene Musalia Mudavadi ni aruguritie mushamanio wa ruhonge rwa kuramata matharaita Madu Kiumbe kaunti-ini ya Nairobi. Akiaria hindi ya mushamanio ucio, Mudavadi augite thirikari iruguritie mutambo wa kiriu kuria aria mahetwo marua ma gukorwo na matharaita mari yandikithagia niguo gutigirira matharaita macio matina huthika uria gutagiriire. Mudavadi ekumagaritio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa thiini niwe Raymond Omolo mari na murugamiriri wa ruhonge rwa kuramata matharaita ma andu kiumbe Pierre Betiji. Looking at the agenda before us, we can see the gravity of the security situation in our region. The overview of the security status highlights the devastating impact that unregulated flow of illicit small arms continues to have, fueling armed conflicts, illegal exploitation of natural resources, terrorism, cattle rustling, and other serious crimes. We've also been able to establish the regional harmonized reporting tool that transitions from the manual to electronic record keeping in the management of weapons to enhance transparency, standardization, and accountability. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ni nyitanire na kanitha wa Gatoreki diocese ino hari guthondeka na kuhitukia mawatho ma kugitira ihoto cia ciana iria ikoretwo ikiagararwo na guthinikania ihoto cia ciana. Na toria Victor Kinuthia aratariria, honge itiganite iria iramataga ihoto cia ciana ciendekithitie kugie na ministry kiumbe ya kurumbuia maundu mothe megie ciana. Ihoto cia ciana nini guku bururi-ini ithiete na mbere kwagararwo, undu uria ucungagiriria miturire ya ciana ici kuhobobana, undu umwe na guthinikania iroto cia ciana iria ciekora igitungio menyamaro. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ gĩacũngĩrĩirie kanitha wa Catholic Diocese ya Murang'a ũnyitanĩri-inĩ na honge cia gĩthirikari na itarĩ cia gĩthirikari gũka na rĩciria rĩa gũthondeka watho wa kũramataga ihoto cia ciana. James Maria Wainaina nĩ mũthikabu wa kanitha wa Catholic Diocese ĩno. Tũkũrutithania wĩra na county government nĩgetha tuone atĩ ciana citũ nĩ ciarerwo wega, nĩ ciarorwo wega, ni ciaheo kira ifataire nigetha ikure wega igatuika citizens rucio a kunyitirira bururi na kunyitirira kanitha. Nayo thirikari ya kaunti ya Murang'a ikinyita watho uyu mbaru kuhitukira bunge ya kaunti, munini wa governor Stephen Munania akiuga watho uyu ni uritigagirira nginya tabarira irahutia miturire ya ciana ni ciakinyanirio. Maundu maya maria me thiini wa policy ino ito ya children's ya Murang'a yugite ati kaunti ino ito ya Murang'a gatagati-ini ka development iria ciothe irikaga ni riribaga kwi policy ino nigetha ikahota kumekira maanani maundu megie ciana. Maabitha honge-ini itiganite iria irumbuoyanagia na ihoto cia ciana riu marendekithia thirikari nene na cia kaunti guka na ministry irugamitie ya kurumbuoyagia maundu mothe megemainie na ciana. Turega kugia na ministry ya ciana niki kwi mabururi ta Moldovia maragireru na Minister of Children nekagia na cabinet minister nekaigirwo kigina kiayo kuma treasury no riu uria tukoragwo tuhana ri mbeca iheanagwo ikarumwa no tungigia na ministry iriumaga na kigina kiayo.
Gukiri uguo ritana nirikitio kuri andu agima magoti maabitha borithi na wathani wa matura gutigagirirwo mundu ni anyita itemi ria kugacirithia ihoto cia ciana haria hothe ari. Kaunti ya Murang'a ni imwe ya kaunti cia mbere iria irikitie guthondeka na kuhitukia watho wa kugitira ihoto cia ciana niguo ihoto ciao itige guthie na mbere na kwagararwo. Ngiribotera Inooro TV kuma St Mary's Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinovia. Tukiuma ku kaunti-ini ya Murang'a tuthie kaunti-ini ya Kiambu kuria maabitha aria marekwirwo ni uthuthuria a ruhonge rwa DCI utuku wa ira ni marahithukire mucii wa injini omwe wa kambuni utambia wa thitima ya Kenya Power mwena wa Versatile mwena wa Ruiru kaunti-ini ya Kiambu kuria marahingiriirie kihingo gia kuingira gwake na ngari muthemba wa pickup na mararugira rugiri-ini na kuingira gwake. Mwandiki witu Waithira wa Ndwati niwe wina riboti ino. Hapana, nyinyi ni nani? Swali ni nauliza swali rahisi. Thainya na ndagika 59 cia utuku wa ira mwena wa Versatile Ruiru kaunti-ini ya Kiambu mucii kwa injini omwe wa kambuni utambia wa thitima ya Kenya Power Bune cio igwika cia guka guteithorwo kuma kuri moko-ini ma maabitha aria marekwirwo ni authuthuria a DCI thutha wa kuhithukira mucii na njira ya kuhinga kihingo na ngari muthemba wa pickup na muthia makarugira rugiri-ini. Mwepewa ruhusa na nani? Mumegonga mlango mkakataa kufunguliwa na soja yako hapo? Nyinyi ni nani? Hapana, kwa nini mnaruka kwangu hata kama nyinyi DCI? Mmegonga mlango mkataka kufunguliwa? Maabitha aya aria maretaburukia ta maabitha a DCI maroneka kuingira mucii kwa murugamiriri wa Kenya Power na njira iria itagirire ona thengia wake kuiguika akiuga ndari na itumi o ciothe cia kugirwo na njira ino ni maabitha a DCI na makiria kuhahithia family yake. Msema mnataka nani? Hamwezi kuja kwangu tu hivi na mjaniambia mnaingia. Alafu mnaingia mnataka kufunja mlango. Mimi sio mwizi. Mimi sio mwizi. Mimi ni pastor na mwezi kuja kwangu ati mkuja muingie tu hivi mruke juu. Mwepewa ruhusa na nani? Maya marahanika riri kuri na kiagago guku bururi-ini kia andu kunyitwo migwate na njuragano iria ciehirire cia mahinda kwa mahinda. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waithira wa Ndwati. Gicunjĩ kĩa arĩmi a mũgũka kaunti-inĩ ya Embu nĩ kĩgathĩrĩirie Gavana Cecily Mbarire gĩkiuga akoretwo arũgamĩte na arĩmi a mũgũka ona rĩrĩa kũrĩ na ihuhũkanio. Arĩmi aya makimenereria aria marauga Mbarire nĩagondereire wĩra-inĩ wake maugĩte Gavana ũyũ nowe mũtongoria ũrĩa wanarũgama na ũrĩmi na ũkũria wa mũgũka rĩrĩa wahingĩtwo icigo-inĩ imwe cia gĩcũa-inĩ na ikinya rĩu no rĩo rĩmateithĩtie gũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũyũ ũrĩa wĩhokagwo nĩ aingĩ. Ihinda-inĩ rĩu arĩmi aya maugĩte nĩ monete Mbarire agĩtwarithia tabarĩra cia ũkũria na makĩria kũnyitĩrĩra andũ ethĩ harĩ kuona na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Uka endelea wavingitwe kura mwena wa Mombasa. Governor Cecily Mbarire our honorable ni wavotire guka thokori cionthe iria ciendagwo muguka bieti muraru kuria meka akithisia kago akithiuruka kuonde agiacuaga andu ma muguka ati muguka ndukuvingwa na nukuika undu guonthe muguka ndukavingwa nundu ucio niguo tethagia youth na andu monthe ma Mbere South na Embu County at large. Nitwonete governor kirete andu ma Djibouti agisupport muguka nginya uria wavinga gwa kuthie Mombasa akithie nginya Mombasa akivira atongoria nginya to the State House magatetere muguka ukivurwa na niwe mutongoria uria weka warugamire na andu ma Mbere South makirira na Mbere North. Ni murimu wa muguka na governor no arungamire na thwi kavinda karia twamwendaga kavinda karia twavuritwe mbara ya kuria Mombasa kuria Kwale kaunti cia mwena ucio na muguka muvinge lakini kwa wezire gututeterera na muguka wetikirua. Riboti yake hani ati andu 5 ni makuite thutha wa mutino uria uhanikite tauni-ini ya Kibirigwi barabara-inĩ nene ya Karatina guthie Sagana thutha wa rori iria gukuite mbembe gute mwerekera na kugutha ngari igiri nini kuma na thutha guku agi agithie na mbere na kwamukira urigitani thibitari-inĩ ya Kiruguya. Kuringana na aria meyoneire mutino uyu maugite ati rori no iteire breki na niho iteire mwerekera mathaini ma kiroko na gucoka kugwa tauni-inĩ ino.
Mwandiki witũ Boni Wathuku no ũratarĩria. Itu ria kihanire rigomeire itura ria Kĩbĩrĩgwe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa andũ atano gũkua hau na ũngĩ gũteng'erio thibitarĩ-inĩ kũrĩa aramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya. Ũũ nĩ thutha wa rori ya gũkua mĩrigo gũte bureki na kũgwa taũni-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari a gũtetia honge cia thirikari cia gũthaitĩra mĩtino. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ twokĩrĩra maũndũ maritũ mũno itura rĩa Kĩbĩrĩgwe kwĩna rori ĩkumĩte mwena wa Kangoco ikũrũkĩte na Thagana na nĩ atuĩka ya kũhũra ngari igĩrĩ. Rori ĩgũkuĩte nĩ trailer ĩgũkuĩte mũrigo wa mbembe na nĩ atuĩka ya kũhũra ngari igĩrĩ kũrĩa andũ atano matuĩka a gũkua na arĩa angĩ majeruhi mateng'erio thibitarĩ. Koguo nĩ kĩeha kĩnene itura rĩa Kĩbĩrĩgwe na barabara-inĩ ino ni koretwo itarĩ barabara njega. Lori yenye ilikuwa imetoka pande ya Karatina ikielekea Nairobi imekuta gari mbili zilikuwa zinaendelea zikienda ikaigonga na hapo ajali ikapatikana. Watu 6 wakakufa na wengine majeruhi wakapelekwa hospitali. Nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩhang'o kũrũgama mwena ũyũ, gũkũ aikari a makiuga atĩ mwena ũyũ nĩ ũkoretwo na mĩtino ya barabara. Barabara ĩno tikoretwo ĩ njega tondũ thĩna wa barabara ĩno nĩ mũikũrũko harĩa na kwĩna bambu cikoragwo ngũcio nĩ bambu cirareheta maũndũ macio no njugire ũguo. Ngari ĩno twaigua nĩ bureki yate tondũ yatera harĩa rũgongo na nĩ okehũrĩte honi no ngari ciageria kwehera kuma ciaremwo nĩ kwehera twarigwo nĩ atĩ. Aikari matarĩirie atĩ rori ĩno ĩkumĩte mwena wa Kangoco na nĩ kwonekire gũte bureki thutha wa gũikũrũka na thibidi nene makĩria na kũgũtha ngari igĩrĩ iria ciuma thabarĩ-inĩ. Rori ĩkumĩte mwena wa Karatina na ngari icio ciaringo cikumĩte Karatina cikũrũkĩte no nĩ ũndũ wa gũte bureki nĩyoka na ihenya na yaringa ngari icio na yarĩkia kũraga andũ atano. Maugĩte atĩ rori ĩno ĩrĩa gũkuĩte mbembe ĩteire mwerekera na thutha kũgwa taũni-inĩ ĩno ya Kĩbĩrĩgwe, gũkũ aikari a makiuga atĩ nĩ gũkoretwo na mĩtino mĩingĩ barabara-inĩ ĩno. Rori ĩmwe gũkuĩte mbembe ya gĩno ũndũ wa gũte njĩra na yahũra ngari ingĩ igĩrĩ nini harĩa andũ atano mate mĩoyo yao, mũtumia ũmwe na arũme ana na umwe nake ateng'erio thibitarĩ. Mĩĩrĩ ya arĩa makuire twarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ mũnene wa Kĩrũgũya, gũkũ nakuo ngari igĩkũrũrio nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Barisho. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩbĩrĩgwe Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Atongoria a kanitha cia kĩroho cia Pentecostal nĩ morĩtie thirikari kũhingia na gũtwarithia mĩbango yayo na mbere ĩgiĩ ũthii wa na mbere na mathinge mĩanya ya ungumania na gũkinyĩra arĩa maungumĩtie mbeca cia mũingĩ. Kũringana na Stephen Disho, thirikari nĩ ĩbatiĩ kwanĩka kĩng'ang'a-inĩ arĩa maiyaga mbeca cia mũingĩ iria rĩrĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi augĩte bũrũri ũragwo nĩ ciringi bilioni 2 o mũthenya kũhĩtũkĩra ungumania. Oho ahunjia aya maugĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ kũhanyũka kũmba honge itiganĩte cia watho ta komishoni ya ithurano ya IEBC ĩrĩa ĩtarĩ yarutirwo nginyagia kana ĩrĩa ĩtarĩ ombo nginyagia rĩu. Ahunjia kanitha ici no manyitĩte mbaru kanitha iria ingĩ harĩ kũrũnga thirikari na ĩkoria thirikari gũthikĩrĩria mũgambo wa mũingĩ na kanitha. Thank you very much. So we want to say thank you very much for the press. Kanitha rĩu nĩ hĩndĩ ĩkũruta wĩra wayo tondũ kanitha ya menana na thirikari nĩ ĩrĩa aragia maũndũ marĩa moru thirikari kwenda gĩthomo kuma kinya university kĩrorwo wega gĩtige gũtinda gĩgĩthamio na mathamio macio mothe makorwo mena goro mũnene mũno na nĩ mbeca nyingĩ mũno ihũthĩkaga. Kwĩna mbeca iria tuĩka atĩ mũndũ wothe wĩ thimũ-inĩ mbeca ciothe ciĩtagwo cia M-Pesa. Mbeca ciothe rĩtũmagĩrwo thĩinĩ wa thimũ yaku kana nĩ mũndũ wa kũrĩha thirĩ nĩ irĩtinagio igoti na irĩtinagĩrio mita-inĩ. Nĩ twaregana kaimana na ũhoro wa invade privacy kana ĩtagwo ndũ thiri ya mũndũ ĩgereire thimũ-inĩ. Ĩyo nĩ mahĩtia manene mũno na nĩ twaregana na ũhoro ũcio. Nĩ twaregana na kĩndũ kĩngĩ gĩgwĩtwo minister wa treasury wa mbeca rĩ wĩtagwo John Mbadi aratangathire ira angaiyo atĩ kũraiyo ciringi bilioni 2 o mũthenya kuma thirikari ya Kenya. No horo cio no igwĩtwo nĩ Uhuru wa Kenyatta. No gũtirĩ ũndũ ũrĩa wekwo, gũtirĩ mũndũ nyitagwo nĩ borithi kana DCI, CID kana na EACC gũthuthuria no nĩ aya maiyaga bilioni 2 o mũthenya cia mbeca cia Kenya. Twakiuga atĩrĩrĩ
nĩ tũkwenda thirikari ogo nĩ kwenda wega na kanitha maũndũ macio mothe mekĩtwo hau make sure atĩ nĩ mathira. Ameba a ngwatanĩro ya uramati wa mutito wa Kahurura mwena wa Laikipia nĩ matũgĩrĩtie igoti thutha wao gũcokereria mĩhang'o-inĩ yao mutito-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩrũgamĩtio kwa ihinda kumana na cira ũrĩa wahandĩtwo nĩ mũmemba ũmwe no marahotana cira icio igoti-inĩ rĩa Nanyuki. Maugĩte nĩ mehotorete harĩ ũhandi wa mĩtĩ na kũmenyerera mutito nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 thĩinĩ wa mĩaka 10 yũkĩte. Mwandĩki witũ Wairimu wa Njogu nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ mũcemanio ũrehete hamwe amemba a mutito wa Kahurura ũnyitanĩire na atongoria a rũhonge rwa thigari cia mĩtitũ rwa Kenya Forest Services kũrĩa marĩrĩirie mĩtaratara ya ũhandi na ũmenyereri wa mutito ũyũ muoroto arĩ gũkinyanĩria itanya rĩa thirikari ũhandi-inĩ wa mĩtĩ bilioni 15 gũgĩkinyeria mwaka-inĩ wa 2032. Objective itũ na mũcemanio wa gũtumia kwa ũmũthĩ nĩ gĩkeno twĩna kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa gũtũũra igoti-inĩ nĩ ũndũ wa gũthitangĩrwo tũhũ tũgĩtia haki itũ. Andũ aya othe matũũraga marangĩire mũtitũ ũyũ kuma mĩaka 20 mĩthiru ndĩ nao nĩo mahandĩte mĩtĩ ĩno nginya plantation mwega na gũkũ, no mũndũ ũmwe agoka akarũgamia maũndũ macio mothe nĩ ũndũ wa interest ciake. Koguo nĩkĩo gĩtũmĩte moke othe nĩgetha macoke mũtitũ marĩme mahande mĩtĩ thĩinĩ wa riparian iria trees na ĩno ĩngĩ ya marketing ya CFA. Maugĩte ihinda-inĩ rĩrĩa mĩhang'o ya mũtitũ ĩrarũgamĩtio nĩ makoretwo makĩgerera mĩtangĩko mĩingĩ. Nĩ tũgereire mathĩna maingĩ kuma hingo ĩyo nĩ gwatwarirwo cira igoti-inĩ na andũ nĩ makoretwo mena thĩna mũingĩ tũgũtihandagwo mĩtĩ na andũ matiteithĩkaga na mĩgũnda ĩyo. No kwa ihinda rĩu rĩa mĩaka 10 nĩ twaikara na thĩna na ona rĩu ningĩ ũguo tũcokete nĩ tũgĩte na kĩoneki kĩngĩ kĩnene mũno. Mĩhang'o ĩyo ĩkoretwo ĩrũgamĩte thutha wa ũmwe wao gũthiĩ igoti-inĩ agĩtetea itua rĩa amemba ngwatanĩro-inĩ ĩyo kũmũruta gĩturwa-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wao cira ũrĩa maracokire kũhotana. Ni mũthenya wa mũthenya na ikeno kĩingĩ mũno ndiũĩ ndingĩoya no njokeirie Ngai ngatho tondũ nĩ tũraiguire tũhinyĩrĩrĩkĩire gĩthaka gĩkĩ twambĩte kũrũgamio tũkĩrwo tũtikũrĩma tũgathiĩ igoti-inĩ kuma mweri wa gatatũ nĩ tũngĩraumĩria waru. Niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuona anene aitũ maumĩte kuma o Nyĩrĩ na magatongorio nĩ manager forester witũ na twĩrwo nĩ tũkũingĩra gĩthaka-inĩ gĩkĩ ndĩna ngatho. Ihoya rĩa gĩkundi gĩkĩ nĩ ngucanio iria makoretwo nacio hihiũkio kaimana nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi na ũhandi wa mĩtĩ gũtarĩ na mĩhĩnga o yothe. O tũrĩa twĩkaga tũkũrĩma kũndũ kũu nĩ tũmenyagĩrĩra mĩtĩ ĩyo tũkamĩrĩmĩra na andũ makagunĩkĩra kũu nĩgetha ona mbeca igatonya mĩhuko ya andũ. Na to maũndũ macio tu gũkũ nĩ kũrĩithagio kwĩna activity nyingĩ mũno kwĩna interest nyingĩ mũno iria iteithagia andũ gũkũ kwĩna kuna kwangũ kwĩna andũ gũkũ makoragwo magĩetha ndawa gũkũ kũrĩ na habo kũrĩ na utility ya habo kwĩna ya natharĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa matũmaga andũ magĩe mbeca. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wairimu wa Njogu. Na thutha wa riboti ĩyo kuma kũ kaunti-inĩ ya Laikipia tũgũkorwo tũgĩikĩria oro hanini tũrĩhe mbiru ciganona no nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya na mohoro mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie gũkũ kwa Inooro TV. Ndũgathi kũraya. Tũgakũnyita ũgeni o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Gũtamba kwa mũrimũ wa HIV/AIDS kũrĩ igũrũ gatagatĩ ka oho njera-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati harĩ makinya marĩa makoretwo makĩoywo ma kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũringana na kanjũ ya kũmũrĩka mũrimũ wa HIV/AIDS ũndũ ũmwe na mĩrimũ ĩngĩ ya kũgwatanio ĩrĩa yugĩte kuongerereka kwa mũrimũ ũyũ kũringana na ũthuthuria wao ũcũngagĩrĩrio mũno nĩ andũ ethĩ o rĩrĩ kũrĩ na ũkunderu wa ũteithio wa kĩgĩna kuma kũrĩ ateithĩrĩria ona andũ a wendi mwega kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngigĩ wa Nyamũ no ũrĩ na riboti ĩno. Na wa Naivasha kĩrĩa kĩrehete amwe anyitite mikuma honge itiganĩte iria ihutĩtio nĩ maũndũ marokania na mũrimũ wa HIV na AIDS. Kanjũ ya gũthũrima mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra obithaa mũnene Ruth Laibon yugĩte thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra ciringi bilioni 1 o mwaka kũheana motungata ma ũrigiti kũrĩ ohwo arĩa mahutĩtio mũno nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na mathabu ma mũrimũ wa HIV na AIDS maronania kuongerereka kwaguo harĩ ohwo. On the 1st of December,
we are going to be launching a roadmap of how Kenya is going to take up these diseases. And one of them is HIV. And we are going to be saying that in the next 5 years, we need to invest a certain proportion of resources to begin taking over from some of the donors. In the year 2024, in terms of commodities, we had a gap of about 10 to 12 billion Kenya shillings. Ruhonge rwa ucirithania ruria ona ruo rurehetwo hamwe kigomano-ini giki metikaniirie na anyiti itemi aya ati bururi ni urabatara kunyitanyithia mawatho maria mariho ma kuhurana na gutherema kwa murimu uyu gatagati ka ohwo o undu umwe na muingi. Why we have this meeting today, bringing different partners, is because the human resource we have, even within the judiciary, within the media, within the education sector, is going to be a very significant asset. We need to do sensitization on these issues about the HIV law, the violations, and what is supposed to be done in terms of policy. Mwaka uyu ruhonge ruru rwandikithitie namba ya aria magwatitio murimu uyu aria andu 16,000 na gicunji kia 98 hari igana kia andu milioni 1.4 aria mari na murimu uyu wa HIV guku bururi-ini ni makoretwo mambiriirie urigiti. So in 2024, we had 16,700 new HIV infections and about 20,500 AIDS-related deaths. The numbers of people living with HIV still stay to close to 1.4, and that is the average. Of course, it's an estimate. We usually have the high and the low. Ona gukiri uguo ikundi itari cia thirikari ni icakaite gukunderio gwa kigina undu umwe na indo ingi ta ndawa iria iheanagwo kuma mabururi ma nanja ikiuga mwaka uyu inyihitio na ciringi bilioni 12. Our main mandate is around ensuring that our constitution is respected and ensuring that the right to health for all these persons is being realized without any kind of discrimination. Girifotera Inoro TV Jitago Anigige Wanyamo. Nĩ ngatho Angige Wanyamũ. Kanjũ ya kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ na wathe yugĩte ona gũtuĩka namba ya andũ aya arĩa marĩ na wathe ĩkoretwo ĩkĩongerereka oro mwaka, thirikari ndĩkoretwo ĩkĩonania wendi wa kũgitĩra ihooto ciao. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ĩno nĩwe Harun Hassan hamwe na seneta wa Kwamũrwo George Bogo, arĩa rĩu marenda thirikari yonanie kwĩgĩrĩrĩka harĩ kũgitĩra na kũrũmbũiya ihooto cia andũ arĩa marĩ na wathe, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Urugamiri wa kanjũ ĩno ya andũ arĩa marĩ na mawathe yugĩte mũigana wa andũ arĩa maragĩa na mawathe ngũrani ũkoretwo ũkĩongerereka oro hĩndĩ ona gũtuĩka mabataro mao matirarũmbũiyo ta ũrĩa kwagĩrĩire. Sisi kama jamii ya kitaifa ama national organization, kazi yetu sana muhimu ni kupromote and protect the right of persons with disability in this nation. Na tuko na sheria mingi kabisa, Your Excellency, lakini shida mingi sana ni sheria iko, lakini kutimiza hiyo sheria ndio shida kubwa sana. Kwa hii Nyandarua yetu kuna watu wengi sana ambao sio assessed, na nitakuomba na kwa serikali yako tushirikiane na members of the assembly tufanye hii assessment mpaka watu wote watokee. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ĩno Harun Hassan marĩ na seneta wa Kwamũrwo George Bogo maugĩte thirikari nene na cia matũra ikoretwo igĩikanĩria motungata ma andũ marĩ na mawathe ta mũbira. Ona gũkĩrĩ ũguo maugĩte kanjũ ĩno nĩ ĩranyitanĩra na kanjũ ya magavana kwarĩrĩria mĩtaratara mĩega ya kũrũmbũiya andũ marĩ na mawathe nginyagia matũra-inĩ, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha. Unfortunately, Your Excellency, I have to tell you that tuko na shida na makaunti mingi sana. Wanasema right ya disability is a function of national government. Like iko space huko juu inaitwa national na hakuna it can't work out like that. Tumefanya kazi kwa ukaribu sana na COG. Tukidevelop ama malengo yetu ikiwa tukudevelop kitu naitwa County Disability Engagement Framework. Kila mtu ambaye Nyandarua hii eko na shida ya kutembea ama kwa masikio apatiwe zile devices zinatakikana, na ziko Hassan eko nazo. Shida ni hao watu hawajulikani kwa sababu hawajakuwa assessed. Andũ aya tũkwandĩka aya matangathĩtwo no nginya gwĩkĩrwo andũ arĩa
makoragwo na mawathe onao mateithĩke thĩinĩ wa mawĩra. Marĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthũrima andũ marĩ na mawathe kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thibitarĩ-inĩ cia JM Kariuki na Engineer. Kahinda-inĩ ro kau Gavana Badilisha nĩamũkĩrĩte indo cia makĩria ma mirioni 6 kuma gĩkundi kĩa USAID cia gũteithĩrĩria kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti na makĩria harĩ gũthũrima mũrimũ wa HIV na kansa. Ngiribota Inooro TV kuma Olukarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Mugithi wa Sambaza Furaha na Safaricom nũrathiĩ na mbere gũtuga aikari kaunti-inĩ ya Meru na iheo itiganĩte. Icera-inĩ rĩrĩa rĩingĩrĩte thikũ ya kerĩ ũmũthĩ, kambuni ĩno ĩgĩkũngũĩra mĩaka 24 ya ũtungata wĩkũranĩire. Kambuni ĩno ya Safaricom manyitanĩire na kambuni yo memerekia ya Royal Media Services icera-inĩ rĩu, icera rĩrĩa rĩanjĩrĩirie Meru taũni o nginyagia Gakoromone, Nkombo na Matungu, kũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ mũgithi ũcio ũratuga mũingĩ wa icigo icio na iheo mama. Mwandĩki wa mohoro Mwangi wa Maina arĩ mwena ũcio wa Mitungu, na rĩu tũnyitanĩire nake ĩmwe kwa ĩmwe nĩguo akorwo agĩtũcorera mbica ya mwago ũcio na hihi maũndũ ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio. Mwangi, angĩkorwo nĩ ũranjigua no ũgĩtwĩre kana we nĩ ũkĩrĩ na ngũkũ ya gũgatũrehera Mwangi. Gathesha mwanya wa Mbui wa Macharia ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete kuma taũni-inĩ ya Mitungu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Meru, na kũrĩa tũrathiĩ na mbere na gũtambia gĩkeno kĩa Sambaza Furaha Hikrisi na kambuni ya Safaricom. Na ona niĩ ndĩrehoka atĩ tũkĩrĩkia msafara ũyũ ona niĩ ndigacoka Nairobi ũguo. Safaricom ona niĩ nĩgũkorwo ĩkĩnduga na either kagũkũ kana kaburi nĩguo ona niĩ famĩlĩ yakwa ĩkorwo ĩgĩkenerera mambura ma thigũkũ ya Kirithimathi. Noguo watarĩria wa Mbui nĩ wega twambĩrĩirie kũrĩa taũni-inĩ ya Meru, twathiĩ Gakoromone kũrĩa kambuni ya Safaricom ĩhingũrĩte nduka njerũ, nayo nĩ nduka ya kana taũni-inĩ ya Meru, gũtigĩrĩra atĩ aikari a Meru na makĩria customers a Safaricom nĩ maramũkĩra motungata ma ũkinyanĩria ũrĩa kwagĩrĩire. Na ndagĩka-inĩ ĩno twĩ haha Mitungu kũrĩa reke njuge kuma na gĩkeno kĩingĩ mũno, nginya ciana ikiugĩra Safaricom poemu, kwaheanwo ngũkũ, kwaheanwo maburi, kwaheanwo shopping, o tũgĩthiĩ na mbere na gũtambia gĩkeno gĩkĩ. Na tũkiuma gũkũ taũni-inĩ ya Mitungu tũgũkorwo tũgĩthiĩ Tunyai, tuthiĩ Chuka, gũtigĩrĩra atĩ aikari othe a gĩtarũ gĩkĩa Mount Kenya East onao nĩ makinyĩrwo nĩ mwago ũyũ wa kambuni ya Safaricom ũnyitanĩri-inĩ na kambuni na ceceni itiganĩte cia Royal Media Services. No Wambui tũtanathiĩ kũu kũngĩ tũgũthiĩ, nĩ ndĩrenda ngorwo ngĩaria na abithaa wa kambuni ya Safaricom ũrĩa ũkoragwo kaunti-inĩ ya Meru, atwĩre rĩtwa rĩake na akoragwo akĩruta wĩra ũrĩkũ gũkũ mwena wa kaunti ya Meru. Karibu sana kwa Inooro TV, tũkwambĩrĩria na rĩtwa rĩaku, twĩre wĩra ũrĩa ũrutaga na ũmũthĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũgeneire namo aikari a gũkũ Mitungu na kaunti ya Meru at large. Nĩ wega mũno ha marĩtwa njĩtagwo Peter Gĩcangi, ndutaga wĩra Safaricom, ndikoragwo Meru, ngoragwo head office hau office-inĩ ya CEO, tũgĩtabania maũndũ ma kambuni ma gũtwara kambuni na mbere. Na tũkĩte gũkũ ũmũthĩ nĩgetha tũconnect na customer aitũ, tũhote kũmakenia hĩndĩ ĩno mareharĩria gũthiĩ Christmas, maigue gĩkeno tondũ nĩtũramacokeria ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka 24 makoretwo na ithuĩ, matũnyitĩrĩire, maikarĩte na ithuĩ tũkĩmahe services na magakena, na nĩtũrenda tũthiĩ na mbere nao oro ũguo. Tũkĩte nĩgetha tũcokie mĩri itũ gũkũ kũrĩ andũ-inĩ, matuonage, matũiguage. Nĩtũkoretwo na maũndũ maingĩ wiki ng'ima gũkũ mwena wa Central Kenya kuma o Jumatatũ, na no tũgũthiĩ na mbere nĩgetha tũhote kũmarehera indo nyingĩ, harĩ thimũ tũraneana, harĩ gũthomithia tũramathomithia ũhoro wa mbeca na ũtabania wa mbeca, ũrĩa tũramathomithia kũhũthĩra indo citũ, nĩgetha mũndũ ekĩra airtime agekĩraga minute, mbeca citigathire ihenya tondũ andũ amwe nĩmaugaga mbeca citũ nĩ ireagwo ihenya ti ta kũndũ kũngĩ, mahote gũteithĩka, bando cia gũtũmĩra nĩgetha moke internet, mekage view sasa na indo ingĩ o ũguo. Na ningĩ nĩtũrenda gũkorwo na ngwatanĩro ya gũteithia mwena wa ũrigitani through our foundation ĩrĩa ĩtagwo Safaricom na M-Pesa Foundation, nĩgetha tũhote kũmarora ũhoro wa mwĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ, tũhote kũmateithia o bure. Ũguo nĩ maũndũ maingĩ mũno tũrathondekera a Kenya, arata aitũ, a customer aitũ na andũ othe in general,
nigetha makorwo na gikeno kahinda gaka ka Christmas. Thengio bwana Gichangi Wambui no aigua ni akorwo agitariria o wega maundu maria marathie na mbere na gwika niguo gutigirira ati kambuni ya Safaricom iri guku kuri muingi tondu muingi ucio niguo ukinyitie kambuni ya Safaricom hau iri. Wambui wa Macharia guku kaunti-ini ya Meru tutire aiki twina radio ya ceceni ya Royal Media Services iria twendete muno ya Muga FM na niyo irakorwo igitutonyia tusho tuothe na kwa ihinda riri ndirenda njaranirie na mumemereki umwe wa ceceni ya Muga FM atwire uria yetagwo arehaga kibindi kiriku na maundu maria marathie na mbere na gukinyaniria guku kwiriria haha Madam Mukiri utwire ritwa ria kuriri othe wikaga kibindi kiriku ceceni-ini ya Muga FM na muraigua atia umuthi gukorwo mukionana uthio kwa uthio na mafans anyu kana athikiriria a ceceni itu twendete ya Muga FM. Ambuge bwega kire athikiria beto bonde ba Muga FM baraba mbere kutha bagishumiria gontu mwanya mwangi twethe tatuna kagita gaka thongi tomba kutha tugishumiria gontu mwanya ito kaigweta gakoromone lakini tomba kutha tutembere gweta antware tweta nkubu anto batukenera nkoroki tweta mitongo anto batukenera nkoroki gontu mwanya konde kura twetete itombeta kutha twicemania nabo na tomba kutha tugisambaza furaha na Safaricom beko ngwera miaka 24 no tuba kwithirwa bena customers bao baraba mbete kutha bakithithia mantu jama thongi na ike turiwa kugwirirwa kinyamo na thikiria beto na tumiriba Safaricom. Hihi ni iheo iriku mureheire customers na athikiriria a Muga FM? Yewe bibinge sana tukumba kutha twinenkanira mburi tukumba kutha twinenkanira nguku reflectors twanenkanira airtime into bibinge biri anto bombete kutha bagekenanira kinya thimo kwi anto bombete kutha bageshinda thimo kagita gakathongi twisambazaga furaha na Safaricom. Tukiuma mitungu ni tuguthie matura mage twire ni matura mariku macio tuguthie na ikari aria me mwena ucio ri ukumera atia hei mugithi urahitukira matura mao tomaja tutete ntere cia tunyai tugakinya gonto gugwetwa chuka tukomba kutha tugekenanira nabo na kubabie wabibinge jora tomba kutha tukiejana na wange kwa twebera bashumerie batukenere batugwererwe na bombe kutha beke na kinya kutha begisambaza furaha omtu na sambaza rionge wansambezera furaha ngagusambazera furaha na tombe kutha tugekenanira twindeke mugithi jojo. Asante. Thengio muno Wambui Macharia tondu Grace ni ataririe iheo iria iraheanwo ri reke ndehe mundu umwe uhotanite kindu atwire ahotanite ki na aigua atia kureherwo kiheo giki ni kambuni ya Safaricom na ukwira atia kambuni ya Safaricom. Kwa majina kwanza niruhusu niongee Kiswahili. Kwa majina naitwa Duncan Thuo. Mimi ni mwenyeji wa huku Mitungu mahali ambapo kunaitwa Mungu. Nilikuwa nimeleta mtoto wangu ambaye alikuwa anakalilia shairi. Yuko wapi mtoto? Akaribie hapa tumuone pia. Tuendelee. Mtoto ndio huyu, alafu alikuwa anakalilia shairi kuhusu Safaricom. Tumekuwa tukiangalia Safaricom vile ambavyo inatembea nchini kwetu Kenya nzima na imekuwa ikisambazia furaha. Sasa kwangu nikaona kidogo mimi itabidi tu niwafikie sababu niko na watoto ambao wako na talanta na ningetaka angalau mmoja nimtungie shairi nione kama atashika. Kwanza nikamtungia tu jana naye akakuwa mbio akaishika na akaniambia kesho twenda. Naam, tumesikia amekariri shairi nzuri sana, labda tuambie ni zawadi zipi ambazo umezipokea? Mtoto amepokea zawadi ya kuku, amepokea baadhi ya vitu ambazo ni vya kupika ama vya kupikia, vitu kochokocho na ambayo ni furaha ambayo sisi wenyewe tulikuwa tumetarajia kusambaziwa na Safaricom na tumefurahi sana na tunasema Mungu ajalie Safaricom iendelee kuwa kubwa na kubwa kusaidia wengine na kuwasambazia furaha pia. Naam, asante sana. Wambui wa Macharia ucio niguo mwago uria wi guku tauni-ini ya Mitungu kaunti-ini ya Meru na tukiuma guku tuguthie matura macio mange wataririo ni mumemerekia wa ceceni ya Muga FM niguo gutigirira ati gikeno gia sambaza furaha na Safaricom ni giatherema guothe bururi-ini na makiria kaunti-ini cia gitaru gia gatagati wa bururi. Wambui wa Macharia ngagucokeria mwaro wiku studio. Ni ngatho muno Mwangi uri kau kaunti-ini ya Meru na ithe ta family yaku no tugwithie na mbere na gugieterera mburi iyo kana ngukwiri ugagikorwo giturihira ni thengio ni wira mwega urathie na mbere no tugithie na mbere na mohoro. Aikari aitura ria tigania kaunti-ini ya Meru ni manjireirie kwiyakira barabara ya kuma Muriri guthie Isiolo iria koretwo na marima na nginya igatuikanga itura-ini ria Kadebene na guthararia ukui na wonjoria. Ino noyo barabara ya mumwe iria nyitithanitie tauni ya Isiolo na matura matigania
na nikio aikari moete wira ucio wa gwikira makunia tiri na kumara barabara-ini yo niguo gwithondekera kuona ni atiganirio. Barabara ĩno ĩkoretwo ĩtiganĩirio kuona ĩrĩ mũhaka-inĩ wa matura matigania ya irathĩro na ya ithũĩro, na ũguo aikari matiũĩ no ũbatie kũmatungata. Tumejaribu kuangalia kama itafanywa maintenance ama ukarabati, mara wanakuja wanafunika, inatoka mpaka imeisha, imefikia kiwango hii ambayo mnaona sasa. Magari zetu ambazo mnaona hizi magari zote, tuko na magari zaidi ya 50 kutoka Isiolo, zaidi ya 60 kutoka pande ya Murere na Kenjai. Tumetaabika, watumiaji barabara hii wengine ambao si wafanyabiashara pia wamekuwa na shinda sana. Magari kila wakati ni garage. Kutoka Murere mpaka Isiolo, hii barabara inasaidia wenye biashara, inasaidia wakulima, inasaidia wenye mifugo, na watu sahi wote wanalia. Shimo hili kwa kweli hata linazidi kuendelea ndani. Mkiliangalia ndani linazidi kuingia. Watu wameanguka hapo wengi. Still magari zinakuja hapo ni kuzukuma, tunazukuma ama zinazigiliwa na wakaaji ndipo ziweze kuingia kwa hiyo shimo. Sasa ni wengi wamekufa. Tuzindi kukufa hivyo ama mtatushughulikia. These people are doing a job that is not theirs, well they faithfully pay taxes. So it is a sad situation. Tunaomba tafadhali kwa heshima kubwa our MPs wa intervene, wafika kwa Ministry ya Transport kwa sababu our raia hawezi patana na minister pali. It is only our representative that can do that. The way they are urgent while voting for finance bill, executing the president's plan, they should be fast while addressing the situations of our own health care and other things. Tukapigia Rais Ruto kura. Naguo muingi wa itura ria Gatono Kiambaa nĩ ũhingũrirwo barabara ĩrĩa ĩrahingĩtwo nĩ mwonjoria ũmwe na kwĩgwatĩra nginyagia cienda na rũĩ kũrĩa muingi ũyũ ũrĩmaga. Barabara ĩno ĩrĩa nyitithanĩtie itura ria Gatono na Nazareth nĩ yanjĩrĩirie gwakwo thutha wa muingi kũrũrũngana na atongoria kwĩyumĩria nĩguo kũmateithia. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ wori na riboti ĩno. Aikari a itura ria Gatono kawaida Kiambaa ni manegenete ni mwonjoria uria uhingite barabara iria mabatie kugera na iria inyitithanitie itura riao na itura ria Nazareth Limuru. Diwale tuwe mareno ya diara yodia asakale tuwe akwa bata na mundu agoka akanehinga kuma mundu uyu akombora mugundo uyu niguo thina uyu urokire tondu baria bio tutire twarwa na njira eno ni matuheire na tuturite tugerete makiria ma miaka 70 na nie tanie ndagura neio na mugunda ni bio akigura mugunda wa ihuthia na tugutire gwakorwo kwina thina. Kuringana nao makoretwo makigerera barabara ino kuma tene no riu makenjerwo mutaro undu gutangigereka na gukairigwo nginya rũĩ rũrĩa muingi ubatie gukorwo ukihuthira. Soka agatwenjera mutaro ciana citu kungiura mbura ciuke cikwire handu hau na agacoka agathi murima uria agakoya cienda citu akaruga rũĩ agathi murima uria kwi migunda itu. Riu thina witu turenda tuteithio tutemero barabara na tuthikira mutaro uyu na atigane na migunda itu. Akoya muhaka wake akaiga gwakwa nja mugunda ndaheirwo ndegũrĩire na moko makwa agacoka agoka akoiga nĩ gwake kinya rũĩ rwake. Kuringana na MCA wa Limuru ya irathĩro nĩ ahete aikari aya mwĩhoko wa barabara ĩno kũhingũrwo na gũthondekwo wona mawatho ma thirikari ya kaunti ya Kiambu marũmĩrĩrwo. Wĩna watho wa county government na wa physical planning ugĩte ugika subdivision ya mugunda o wothe no wagirwo gutigia public land na andu aya ni magaire mugunda na umuthi uyu utire kindu matigire gia public land na niguo turoria na thaici ndathi kuona governor wa Matangi ndimwire agikorwo aya ni maneanire public land iria yaneanirwo iconvertwo inengerane bara ya kurutaga andu Gatono kuria Gatono ikamaimiria uria turaturite miaka 60 mihituku. Mũmbunge wa Kiambaa John Njuguna Wanjiku uria ni muikari wa itura riri akiuga thirikari kugerera kuri ruhonge rwa waki wa barabara nyinyi ni maheanite mbeca cia gwaka ndaraca iria ikunyitithania matura maya na ni mekwaraniria na mwonjoria uyu niguo kunina ndugamano na ngarari iria irariho.
koguo nikio ndeta investor twaiguithania na riu nigetha hingure bara etikire kuhingura bara mwena uria arenda kuiriga wa mugunda wake irige na nigetha andu mahote ku access aria me itura riri ria Gatono mahote ku access mwena uyu ungi wa Nazareth tuke tumithondeke wega na nigetha nginya ikirwo rami nikio rona nginya matinga ni mokite tondu turethete besha cia guthondeka bara eno twarikia daraca tumenyitithania na itura riri nigetha andu acio mahote gukorwo maki access itura ria Handu-inĩ ha Inoro TV kuma Gatono kawaida Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Bengi ya Cooperative nĩ tugĩtwo ngoga ya kwagĩrithia rĩera rĩa wĩigithia kũgerera motungata thĩinĩ wa mwaka ũyũ gatagatĩ ga bengi cia gũkũ bũrũri-inĩ iria irĩ rungu rwa iburi rĩa ngwatanĩro ya mabengi bũrũri-inĩ. Rĩrĩ nĩ rita rĩa gatano bengi ya Cooperative kũiyũkia ngoga ĩno harĩ thĩinĩ wa mĩaka 7 na ĩheagwo kambuni kana bengi iria iratwarithia na mbere na gwĩkĩrĩra wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie oro hamwe na kũguna mũingĩ na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Turio hau heisho ciĩgiĩ wonjoria baita ya bengi ya KCB nĩ ongererekete na gĩcunjĩ kĩa 49 harĩ igana ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 kĩrũmanĩrĩrio. Ũũ nĩ kũringana na riboti ya bengi ya KCB ya ikereka rĩa gatatũ mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa bengi ĩno. Mwandĩki witũ wa Njirũ Meta nĩwe na riboti makĩria. Mathubu ma bengi ya KCB ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 kĩrũmanĩrĩrio kuma mweri wa 7 nginya mweri wa 9 yonanĩtie kũgacĩra kwa bengi ĩno thutha wa baita ya bengi ĩno kuongerereka na ciringi birioni 45.8 thutha wa kũrengwo igoti rĩrĩa mabengi marengagwo o mweri. Naguo ũtonga wa indo itiganĩte bengi-inĩ ĩno rĩu ũrũgamĩire ciringi tiririoni 2 gũkũ kĩgĩna kĩrĩa ahũthĩri a bengi ĩno maigĩrĩire gĩkĩrũgamĩra ciringi tiririoni 1.5. Narĩo ithabu rĩa mbeca iria bengi ĩno ĩkombithĩtie rĩrũgamĩire ciringi tiririoni 1.1. Bengi ĩno ĩna makĩria ma honge 200 gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ ĩtũgĩrĩtio ta ĩmwe cia bengi iria ikoretwo ikĩgacĩra na njĩra nene. Wanjirũ Meta wa Al Hakim, Inoro TV.